4, that's the Bill of Rights, Article 43, subsection 1F of the 2010 Constitution provides that every Kenyan citizen is entitled to, among other rights and freedoms, the right to education. Now, the Kenya Constitution is one of the most progressive in the world, and I have no doubt that all of us here intellectually embrace the importance of the right to education. That being undisputed, like other noble aspirations in our Constitution, dare I mention gender parity, perhaps a topic for another day, the challenge we must confront is that of practical implementation. A declaration, a statement, a provision for a right to education does not in itself provide the means. Now, I want to acknowledge today that the government, both the national government and at county level, churches, other religious organizations, and other bodies, including the private sector, play an enormous part, especially in establishing and maintaining education institutions and facilities. And we commend this wholeheartedly. However, school fees have been found to be a significant barrier to attaining and sustaining educational enrollment, with poorer parents feeling deterred in sending their children to school. Now, I had various statistics. I don't know whether they're true, but the numbers are staggering, and hopefully maybe our colleagues from the ministry will put us right. But I understand that maybe 1.8 million Kenyan children of school-going age are not in school. There's also apparently quite a high primary school dropout rate, while the transition rate from primary to secondary is a challenge we're all aware of. And indeed, the media did a very good job just a couple of weeks ago of highlighting this. There are some very heartbreaking cases. So the challenge is there, and that we know. And we therefore believe that education sponsorship is vital to providing access to education, particularly for children from disadvantaged backgrounds, equipping them with the knowledge and skills necessary for sustainable progress and behavior. As you have heard, at NCBA, we are in the business of inspiring dreams and assisting people to realize their aspirations. As a responsible business, we understand and embrace the importance of sustainable development, and as a patriotic and committed corporate citizen, we are acutely aware that there are those in our community who are in need of support of others who are more fortunate than they are. It is our conviction at NCBA that there can be few more fundamental foundations or pillars, for that matter, of sustainable development and community transformation than the provision of access to education for all children. As you have heard, our sustainability Reke tutigane na icio tuthie mwena wa Kirinyaga kana kaunti ya Kirinyaga na riu thutha wa igoti gwitikirie giturwa gia CAC gukorwo kuo ndeto eno nitumurite mawoni matiganite gatagati-ini ka muingi guku bururi-ini amwe makiuga giturwa giki kia kuongerera murigo kuri mu Kenya endi amwe maugite kiri na uguni munene hari uruti wira wa thirikari na gukinyaniria ciiraniro giki ni giturwa kiria kiambiririo thirikari-ini hituku muoroto wari gucokia guoko kuri aria mahotwo thiini wa ithurano. Mwandiki witu wa mohoro kaunti-ini ya Kirinyaga Wainaina wa Kiarie ni araranirie na muingi mwena ucio. Reke tunyitanire nake kwa ihinda riri. Geithika Wainaina angikorwo ni urajigwa. Thank you muno Mubua Shega kwa mukira na njira njega kuma kaunti-ini ya Kirinyaga na ndereti rira gikorwo ikeririo kwa ihinda riri go kaunti-ini ya Kirinyaga muthenya wa umuthi ne kigie giturwa giki gia CS kira igoti rikiriga gwikihitukia kiuga ne kiagira gugikorwo kuo no ikirikane tukina ona andu aria kana ukiringana na maritwa maria magikiheanitwo ni kamiti ya wandikani wa muingi Public Service Commission ne gikirite maritwa na ukina maritwa ma andu aria makiumite kaunti-ini ya Kirinyaga aria makihuranagira amwe ao makihuranira iturwa
githurano kihituku ni magiko maikihotwo umwe ni uria wakihuranagira giturwa kia governor county ino ya Kirinyaga wa Ngui wa Ngirici ritwa riake no rigikiritwo hari aria magikoritwo magikiendekithitio kana aria magikorirwo magikioneka ni makigire gukorwo magithukirwo giturwa giki gia CS no kwa hinde rikitiko tukerania na ikaria county ino ya Kirinyaga hihi woni wao ni uriku hari ciegie kwihogwa giturwa giki giko gikiongerera murigo kuri mwananchi wa kawaida kana yuko gikiri na uguni hari uruti wira wa thirikari kiamberia na wacio tondu kihana njira na inya ukiambia na ugitwira hihi giturwa giki gia CS woni waku ni uriku woni wanyita ikaria county ya Kenya ni uriku wikiririkana ati gukiri na amwe magikiritwo list ino na makiumite county ino ya Kirinyaga. Thank you muno kiarie ndacokia ngatho ni tondu wa kamweke kau na njuge hakwa nie ndirona kina miena iri kina mwena wa economy na kina mwena wa political tondu no nginya turore maundu megie political andu tacio ni mekwenda gubatara maheo ite tondu ni royalty na giti kiu tungirora biu kia heanirwo nigetha gikorwo gikia guteithiriria andu aria ringi magwa magavana maria magwa ungirora list iria hari aria 224 aria mekiritwo hau list iyo ina andu aingi muno na ingi ao ni ateti na ingi ao ni aria makirucira ite ciao ni gukora kwina governor wa tene wa Nairobi ugwitwo Kidero kwina governor wa Kisii kwina uria wa kundu gwitwo Tana River na Lamu na andu acio othe makiriho no othe ni ukuna ni ateti okorwo ni woka guku ni gukora kwina ucio wauga wa Ngui wa Ngirici akiri haria purity ni andu iyo ni akuriha royalty na undu mwe twagirwo kwamba kumenya ati giti kiu ni faida muno kwi president ni faida nene muno koguo ti hathara ona hanini tondu ni agukorwo agicokereria andu aria othe ma musupportire ririkane kuri andu maguire simply because ni tondu wa gusupport president me mwena ringi uria utetikagirika na koguo magiteite ciao na ni wega ona okuririkanwo koguo politically ni giti kiega na ni giti kingi mateithiriria no ugiuka economically na hau niho hena kithoni gukiongerera wage bill andu ni mishara ni guthie kiongerereka no ni tukwamba kuririkana atiri na tukiugaga mishara ni kuongerereka tumenye iti citing'eni cirariho nginya thirikari yo yengira hitukire koguo mishara yo no irahuthikaga ihinda riu na riu ngirora thirikari ni ambitie gukorwo na kindu tungiuga ku collect tax yayo ni andandurite igikorwo ni kuhota gucitumira na njira ira yagireire ri utai na uitangire ni ndirona ona kina thina kina andu na kumariha tondu ni megukorwo president yakigeria gwicokania ni undu wa 2027 iyo ni gukorwo faida nene muno hariwe na ndigukorwo ina thina ona hanini koguo ni giti kiega ni njuge gikiriu kiuteti njarie ndi mwena-ini wa uteti ni giti kiega tondu andu acio ni mekuhota riu kurugama na meke maundu maria mangiciria ni mumega ihinda-ini ta riri mwana magondu kwiriria na njira nenya hihi riki giturwa giki giko gia gwicokia guoko kuri aria ateti aria magiko magikigwa ringi iturwa iria makoragwo makirwira hau kabere ringi uhoro-ini wigi uruti wa wira wa thirikari gukinyania tabaria ringi hari ministry ya mundu gwikora gikiro ni giko kino guni oro wothe wa mbere marito makwa njitagwo John Magondu na ni ndi muikari wa guku Kirinyaga wa mbere ni nego support uhoro wa creation ya gitikiru gia CAS tondu ni giguteithiriria president na deputy wake kuhota gukinyaniria maundu maingi maria erire wananchi wa Kenya undu ucio ungi ni gutuma ona utongoria wiguike wi hakuhi muno na andu tondu kugikorwo ite icio ikuheo andu aria mari aitu ni tukuigua ati andu acio ni matukuhiriria na utongoria wa Mheshimiwa Ruto ni wakuhiriria mwananchi ona wa Kirinyaga koguo ni nguhoya na ni ihoya riakwa muno makiria nginya kuri president mahinda maria ukorwo consider uhoro wa CS atulirikanire purity wa Ngui wa Ngirici to ni mutumia wonekete no arute wira na koguo ni ndi muikari wa Kirinyaga ndi na support nene muno ya gite gia CAS na muno makiria tungigia gite kiu thiini wa Kirinyaga na ringi hari mishara ya we ta mwananchi wa kawaida ni gukorwo ringi ukihinyiririka mishara gutire na ngurani nene tondu CS marari ku nginya thirikari-ini ya Uhuru koguo aiko ni turahinyiririkaga thirikari-ini ya Uhuru no tugukihinyiririka na aiko tutirakihinyirika thirikari-ini ya Uhuru tutihinyirika thiini wa thirikari ya Ruto undu uria ungi ni ati Ruto ni arageria na njira ciothe kuhota ku minimize expenditure cia thirikari koguo ni kwiciria tondu andu ati andu aingi mishara ti kwate ingigumira mwananchi muno riu koguo ni kuga mishara ndi tuhinyiriria na njira ingi aiko ndira tuhinyagiriria na riu ndi tuhinyiriria aya thank you muno mubwacio twiko tukiyina ungi wa muthia na njira inya gukembia na marito maku no gitwira woni waku wigi giturwa giki gia CS kiri na uguni oro wothe kuri bururi wa Kenya hari uthii wa na mbere undu mwe no tungata wa mwingi marito makwa ni Kariuki wa Mucina
na niĩ nĩ ndĩrona mawoni makwa gĩtĩ kĩa CS nĩ gĩtĩ gĩko kĩna ũguni makĩria ona ithe maikari a Kĩrĩnyaga kwanza Ngai atũhete no tũkiuga no wega tũgacoka ngauga kwĩ Kenya ng'ima no kĩo tondũ ona tene kũrarĩ ona itĩ icio na no tuonaga ingĩ okĩruta atĩ na thirikari ya Ruto nĩ ĩraruta wĩra mũno tondũ nĩ ĩgeretie kũ minimize maũndũ maingĩ koguo na mbere-inĩ ona CS acio ndarĩu ona marĩthiaga mbunge no marĩkoragwo makĩthiĩ kũũrio ciũria koguo hena transparency ya gũkorwo tũkĩmamenya wĩra ũrĩa mararuta. Aya, thank you muno. Cio nĩ mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga toguo agĩkĩigua mũmbi wa Chege, macio nĩmo mawoni mao makĩgie gĩturwa gĩkĩ gĩa CS, na toguo ndagĩkwĩra hau kabe-inĩ nĩ atĩ ũmwe wa arĩa magĩkĩrĩ list-inĩ ĩno ĩrĩa ĩkĩheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya wandĩkani wa mũingĩ nĩyo Public Service Commission nĩ ũmwe ũrĩa wakĩrũagĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Wangũi wa Ngĩrĩcĩ, na no agĩkĩigua atĩ mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga ona kwa ihinda rĩno ũragĩkorwo gĩikia rĩtana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũgĩkorwo agĩkĩririkanwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ na gĩkorwo no gũkĩhotekeka gĩkorwo agĩgĩthukĩrwo gĩturwa kĩu gĩa CS, gwetigĩrĩra atĩ ona ciĩranĩro iria aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga magĩkĩrwo nĩ cigũgĩkorwo igĩkĩhingio. Kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kĩngũcokeria mwaro mwena waku wa studio mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Wainaina, na ĩyo nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na mbunge ya bũrũri nĩ ĩtanyĩtwo kwarĩrĩria wĩgiĩ bajeti ya ihinda mĩaraho ya ũmũthĩ thutha wa kamĩtĩ ciothe cia mbunge kũneana riboti ya ũrĩa cingĩenda bajeti ya honge itiganĩte ibangwo. Ĩno nĩyo bajeti nini ya mbere rungu rwa President William Ruto ũrĩa ũkoretwo akĩhinyĩrĩria wĩgiĩ kũnyihio kwa bajeti bũrũri-inĩ. Kimani wa Ngũnjiri niwe ũrĩ ciĩkaro-inĩ icio, reke tũnyitanĩre nake atũmenyithie maingĩ megiĩ ndeto ĩno kana marĩa tũngĩtanya hihi. Kimani, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thengio mũno Mobi, na toguo akorwo wagwetania atĩ tũkĩrĩ cikaro-inĩ cia mbunge na gũkũ tũrakĩrũmanĩra na maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere. Maũndũ nĩ maingĩ gũkũ, nĩ ũkũmenya atĩ mbunge ĩracokereirie cikaro ciayo kiumia gĩthiru thutha wa gũkorwo ĩrĩ rũtha rwa ihinda rĩa kĩndũ hakuhĩ mĩeri ĩrĩ, na koguo maũndũ makĩrĩ maingĩ marĩa mathiĩte ũguo manyitanĩte na mothe nĩ maragĩbatara kũheo ũritũ na njĩra ya hakuhĩ. No ũmwe wa maũndũ marĩa marakĩrũmbũyanio namo nĩ ũhoro wĩgiĩ budget, na muthenya wa ira nĩ tũronire kamĩtĩ citiganĩte cia mbunge cikĩrĩkĩrĩria kũneana budget yayo kũrĩ kamĩtĩ ya budget ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, nĩguo nake akorwo akĩharĩria budget ĩno na njĩra njega gũcoka kũmĩrehe gũkũ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. No ningĩ gũkĩrĩ na maũndũ matiganĩte marĩa marakĩyumĩria atĩ kũrĩ na matanya hihi makwenda kũrenga kũmwe na kũmwe kũringana na ũrĩa thirikari yagĩtanyĩte atĩ no ĩkĩende kũnyihia budget ĩrĩa ĩrarĩ kuo na kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 300, na nĩ ta gũkiuga atĩ thĩinĩ wa budget ĩno nini ĩrĩa ĩretwo supplementary na rũthiomi rwa Gĩthũngũ kwahota gũkorwo rĩngĩ honge imwe na imwe ciahota kũnyihĩrio, na nĩ ũndũ wa kũmenya nĩ atĩa maũndũ maya meyarĩire gũkũ, reke tũkorwo tũkĩnyitana na mũmbunge wa kũrĩa Kajiado ya Rũgongo, Kajiado North, nĩguo akorwo agĩtũmenyithia ũmwe kana merĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na Kameme TV. Ũhoro wĩgiĩ budget nĩguo ũrakĩonekana tarĩ guo rĩu ũkuĩire mbũri ta gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa megwĩkwo mbunge-inĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrona hihi ta makũhutio kana mĩbango ĩhana atĩa gũkinyĩria rĩu? Wa mbere Ngũnjiri nĩ thengio mũno, na ngwĩre ũhoro wa budget ĩno nini ĩtagwo supplementary nĩ thirikari kũiga mbeca hamwe na kũhota gũcihũthĩra harĩa marona no cihũthĩrĩke wega raithi. Thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ yerĩire andũ maũndũ maingĩ, no makorereire budget ĩ gatagatĩ. Ũhoro wĩgiĩ kũhanda mĩtĩ, niĩ ndĩ thĩinĩ wa committee environment, nĩ ũkuona hena programs ithondeketwo cia kwanjia kũhanda mĩtĩ na gũkũria mĩtĩ, tree planting and tree growing. Koguo budget ĩno ĩrakorwo tabled ũmũthĩ nĩ gũkorwo ĩna maũndũ maingĩ kũrĩa mbeca ingĩhota kũhũthĩrĩka wega. Ũhoro wa mbeca ciria cia Hustler Fund nĩ he imwe cioirwo itarĩ ho, na nĩ ũkuona nĩ cigũkorwo ciĩ thĩinĩ wa budget ĩno ĩroka. Koguo budget ĩno rĩ, ciĩrĩgĩrĩro ciria twarĩ nacio tũkĩhoya kura nicio tũgũkorwo tũgĩfulfill. Arimũ nĩ marandĩkirwo kiasi kĩnene mũno, tũgũcaria mbeca ciao hau ũguo. Nĩ ũkuona sector education, environment, ũndũ wĩgiĩ security, nĩ ũramenya kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na kũrĩa Northern Kenya. Koguo budget ĩyo rĩ ĩgũkorwo ĩna aspirations ciria twarĩ nacio hĩndĩ ya campaign na agenda ya President Mũgathe William Samoei Ruto me hamwe na Rigathi wa Gachagua. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũrathiĩ kũrora, amwe aitũ twĩ na gĩkeno kĩnene nĩgetha tũhote kũhingia kĩrĩko kĩrĩa tũrerĩire andũ aitũ
me kuria Rungai kuria Kajiado no turenda mone maundu magikika kuringana na uria twamerire tukihoya kura. Kwina maundu maingi me bunge no muthe tugukorwo na uhoro wa constitutional amendment na ni ndio mwara maracangire ne tura support kuhitukia tugarurire katiba nigetha handu ha kuonaga Raila Odinga me maandamano ndeke akorwe na obici iria angihota go challenge thirikari hamwe na andu ake Kalonzo. We are convinced a responsible opposition ni guteithiriria bururi gukura mbere na tutirugo ugu ni ndu wa Raila turugo ugu ni ndu wa future kuma tene ni moyo Uhuru wa Kenyatta ari opposition Kibaki thirikari gutingikorwo kwina thirikari gutari na opposition and some of us think it was an error na ni wega tungiona handu hatirathi wega ri tuga correct na twi thirikari ri turenda turio ciuria ni aria me thini wa upinzani na tutirenda meke ugu me maandamano me ofici-ini handu magukorwo mena experts mangi guide makarora budget itu makoria ciuria na ona gungikana korwo na thirikari ingi ona Rigathi wa Gachagua gakorwo president nake akorwo na andu mangimwira were waruta wira uyu wa uruta ate koguo responsible opposition is a responsibility. Thank you muno na nĩ njũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmania na maũndũ maya no nyende ũgwete hanini wĩgiĩ mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mĩrũrũngano ĩrarĩ kũrĩa Rungai ndikĩũĩ ĩrarĩ ya mũthemba ũrĩkũ? Kuria mwena wa Kisiria ni kiria Rungai ni kurari na maandamano na ni andu marahingaga barabara nyambe njuge turenda makorwo me responsible tikuhingira andu barabara turenda andu ona maika demonstration it is their right but let them do peaceful demonstration. Ni ndiraiguire uria maraugire ni ndirari nao na ni ndirarie na CS wito thaici tukiaria nawe surveyors me site nigetha contractor muthenya wa Friday ajie wira and no jarie tondu kuria nitukitukanite kavira nyingiri no hoya andu aitura ria Rungai. Let us be patient. Mimi nimefanya kazi yangu, nimeongea na CS, ameshaleta surveyors leo na kuanzia Friday the contractor atakuwa kwa site. Kwa hivyo naomba watu wa Masai Lodge, kilio yenu ambayo mlinifikishia na mimi nimeweza kufikisha kwa serikali yetu ndio kazi iweze kuonekana inafanyika. Asante sana na nĩ ngatho mũno nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũrũmanĩrĩire na ũrĩa maũndũ magũgĩthiĩ meyumĩrĩtie gũkũ thĩinĩ wa bunge kũrĩ ona kaũndũ kangĩ karagĩthiĩ na mbere gũkũ na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩtanya tũigue nĩ atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa CDF. Nĩ ũkũmenya atĩ maũndũ megiĩ CDF nĩ makoretwo makĩrehe gĩthagathago haha na harĩa ũhoro wĩgiĩ mbeca rĩngĩ gũcerithĩrio na ona kwarĩ na ihinda kũrarĩ gũgĩtuĩkĩte atĩ hihi CDF ndĩgĩbatiĩ na njĩra ya gũgĩtigĩrĩra atĩ watho ũcio ũkĩrĩ kuo nĩguo gũtigagĩkorwo na itua rĩngĩ ta rĩrĩa rĩrĩgĩte kũrekererio gũkĩrĩ na mĩario ĩragĩthiĩ na mbere ũcio no ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra naguo wona twakĩrĩkania haha mũndũ gwĩtwo Mũmbi nĩguo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ megũgĩikara bũrũri-inĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri kuma ciikaro-inĩ cia bunge. Na rĩu ambunge kuma icigo iria ikũragio kahũa ũmũthĩ marĩ na gĩikaro na rũhonge rwa thũgũri ya kahũa rwa Nairobi Coffee Exchange nĩguo kũmatha anja ya harĩa mũbango wa kwagĩrithia marĩhi ma kahũa kũrĩ arĩmi ũkinyĩte. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩgwetete itanya inene gũkorwo arĩ gũtigĩrĩra atĩ marĩhi ma mũrĩmi matinarengwo marĩhi matagĩrĩire ũndũ ũrĩa mũthia ũcũngagĩrĩria hathara ya arĩmi mĩgũnda-inĩ. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi niwe ũrarumanĩrĩra na riboti ĩno reke tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Kokesiro ya kahũa na macani na nigetha ore twamerire tugetha kura tũgwĩka ta thirikari ya Kenya Kwanza tũkũruta wĩra na to make sure atĩ nĩ twekĩra mũrĩmi ciringi mũhuko na njĩra ya gũthengia tũrĩa nĩme na nigetha thigino ya mũrĩmi ona mũkinyĩre. Thengiũ mũno makĩria. He mũndũ ũkũragia kĩũria Madam Chair no mũcokie. Ihinda-inĩ rĩu mũkoretwo mũgĩthiũrũrũka kũndũ gũtiganĩte nĩ mathĩna marĩkũ mĩingĩ muonete thĩinĩ wa thũgũrĩ-inĩ ya mathĩna macio twakĩarĩrĩria twaria ũhoro wa thogora twaria ũhoro wa management committee cia society twaria ũhoro wa wĩici wa kahũa ona ucio nĩ atũcokia tondũ maũndũ marĩa mothe ũroria nĩ tũkũrĩa the only thing tũtanahota kwaria wega na ndiũ kana members aya a Coffee Caucus nĩ monete ta gwakwa nĩ tũkoretwo na wĩici wa kahũa na nĩ kwĩrĩgĩte kũiywo kahũa kũrĩa Nyaga gwakwa na ũhoro ũcio nĩ tũrakire mũcemanio na komanda wa gwitũ Kiambu
na tureka mucemanio na ma-OCPD na turaiguithaniria mundu wothe uragura kahua ka mukohoro ekirwo rada-ini ya intelligence ya thigari na borithi nigetha tumenye agura kahua ka mukohoro tondu ka mukohoro kaingi niko karaiywo atwaraga ku tondu watho wa thuguri ya kahua ndwitikiretie mundu endagie kahua ka mukohoro tutire turetikiria kahua ka mukohoro kwoguo gwakwa kwina challenge ya kuiywo gwa kahua. Challenge iria ingi twinayo ni mismanagement of cooperative societies. Societies nyingi nicio ciatwikire karia nime toguo mheshimiwa wa Gatanga oiga management committee ino haha rugongo ino itongoragia factory haha Kianda matwikire metagia 20% kwanyu ndiye kana Murang'a niriguire ta mugarurite no gwito twetagia 20% na 20% iyo ndirihaga thitima cia ithei ndicenjagia bombo cia mai ndiheanaga security na matawa na riu kahua gacoka gutwika ni gatiganirio gwakwa kwina challenge nene muno na ni ngwaria ndina ruo muno tondu nie nderetwo kahua-ini. I am a daughter of the coffee industry na ndina ruo muno ngiaria nguga ati ithei iria ciathondekirwo ni ya baba ithei mekaga harambe makeyuma nigetha mathondeke ithei riu ni kuiywo iraiywo mabati na cuma na mbombo cia guthia kahua tondu management committee cia society ciarega kuriha 20% mathire ma factories icio iroka igatahwo na iria ingi igatiganirio gwakwa hena society igire ihingite hakuhi ithei ciothe ni kuriukia ndirariukia ithei as we speak kuria ko muthai ndirari na ithei 14 na ndirakorire ngithurwo ithathatu ni ciahingire na iria yatigarite kenda ni kuhuhiririo irahuhagiririo riu na kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ nginya kaunti ya Murang'a na rĩu mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mawĩra nĩ morĩtio mathomere kothi cia wĩra wa maĩ-inĩ iria kwa ihinda rĩrĩ irĩ na mĩeke ya mawĩra ĩndĩ andũ arĩa mathomeire wĩra ũyũ nĩ anini. Mwaka mũhĩtũku a Kenya makĩria ma 5,000 nĩ monire mawĩra makuruhanĩtie kothi ici. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩ araranĩrie na aruti wĩra mĩkawa-inĩ itiganĩte arĩa mararĩkĩrĩria mathomo ma kothi cia maĩ thukuru-inĩ wa Pioneer University kaunti-inĩ ya Murang'a. Reke tũthikĩrĩrie marĩa mahanĩkire hau kabere. Haya nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo kahinda gatarĩ kũraya na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo kahinda gatarĩ kũraya kuma kũrĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a Wambui wa Mwangi ĩgiĩ mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩhinyĩrĩrio makorwo magĩthomera kothi cia wĩra wa maĩ kuona nĩ wĩra wĩna mĩeke mĩingĩ mũno makĩria no ĩndĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ matikoretwo magĩka kothi ici na koguo makahinyĩrĩrio makorwo magĩka kothi ici kuona mĩkawa mĩingĩ nĩ iretha andũ arĩa mathomeire kothi ici na nĩ tũkũnyitanĩra na Wambui wa Mwangi ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thukuru wa Pioneer University akĩrũmanĩrĩra na arutwo arĩa mekĩte kothi ici kana makoretwo magĩka kothi ici na nĩ mararĩkĩrĩria mathomo mao koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wambui wa Mwangi atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Kothi ya ũtaaramu wa maĩ ikihotithia a Kenya makiria 5,000 kwigwatira mawira mwaka muthiru guku mbeũ njĩthĩ aingĩ makihoywo kuhimbiria kothi ta ici kuona cirĩ na mĩaramano ya mawira thĩ yothe. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondu gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Na njuge mwehera nĩ ũndũ wa kĩhĩngĩca thĩinĩ wa riboti ĩyo. Nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ Wambui nĩ akorwo agĩkũrehera riboti ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩgiĩ mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩhinyĩrĩrio makorwo magĩkuruhania na kothi cia moko nĩguo kuona mĩeke ya mawĩra kũndũ gũtiganĩte ta mĩkawa. Nĩyo nĩ riboti kuma kũrĩ mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi ũrĩa uma thĩinĩ wa University ya Pioneer kũrĩa mwena wa Murang'a koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kahinda gatarĩ kũraya atumenyithie maingĩ megiĩ riboti ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kajiado mwena wa Kitengela. Anyiti itemi sector-inĩ ya ũkui wa mũingĩ
umuthi mari na gikaro na atwarithia a ngari cia muingi nduthi hamwe na tuk-tuk kuma tauni ya Kitengela kaunti-ini iyo ya Kajiado. Gikaro giki kirarongoreria guthomithia matereba bata wa guthingatithia kana guthingata wigiriki barabara-ini arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũrigĩrĩria mĩtino ya barabara. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Christine Musa ũrĩa ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno. Na nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Christine Musa ũrĩa nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti ya Kajiado na arĩ thĩinĩ wa mũcemanio wa nyitĩte sector-inĩ ya ũkui wa mũingĩ. Gikaro kĩrĩa kĩratwarithio na mbere nĩ atwarithia a ngari cia mũingĩ nduthi hamwe na tuk-tuk kuma tauni ya Kitengela gũkorwo makĩrongoreria mathomo ma matereba bata wa gũthingata wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũrigĩrĩria mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩongerereka thĩinĩ wa icigo itiganĩte, na koguo mũndũ ũgwĩtwo Christine Musa nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia riboti ĩyo kahinda gatarĩ kũraya. Na kahinda gatarĩ kũraya. Nĩ ngatho mũno makĩria ndĩramenyithio mathaa matirĩ mwena witũ, no ũririkane nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka o rĩngĩ wona ciahanda thaa 7 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ. Koguo thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Mũgĩkũyũ kuma tene akoragwo bacĩrĩire ũndũire wake na njĩra nene. Ciĩko iria tabanagia na wĩigĩrĩrĩki na gĩtĩo kĩnene. Ũmũthĩ tũgeithiranĩrwo makĩria nĩ cia ngeithi iria ciahũthagĩrwo Gĩkũyũ-inĩ. Gĩkũyũ nĩ arĩ na ũhoro ũcio wa ũndũire wake, na ũndũire wake nĩ warĩ gĩtĩo kĩnene mũno, na gĩtĩo mũno mũno kĩumaga ngeithi. Mbere nĩ ngeithi. Mwana rĩrĩa arongithio nĩ nyina nĩ aiguaga arerwo ũrĩa thoguo. Namo mamwe ma marĩa Gĩkũyũ ekĩrĩire na njĩra nene arĩ hamwe na ngeithi. Kana kau gakĩonga gagĩkũra karathi gakĩonaga ta ka Mũisiraeli ũrĩa konagio atĩ mũndũ ũrĩa ũkoraga thoguo agakorwo anyitĩte pistol teno, akonio mwana wa Mwarabu Israeli akamuonia ũtũro waku ũgatũra na mũcinga ta mwana wa Mũsumari, nake mũgĩkuonagia mwana wake gĩtĩo. Ngeithi cia Ũgĩkũyũ tũgĩtarĩrio ciathiaga na marika. Atĩa arenda ũmwĩre atĩa, nĩkĩ kĩu aretha nĩ atĩa hihi hau hatirĩ gĩtĩo. Nĩkĩo harendwo wakĩawa nĩgetha kũgĩe na kũraihanĩrĩria mũno, ũririkane atĩ harĩ ũndũ tũtiganĩte nawe haraihu mũno. Twambĩrĩrie na ngeithi cia mũndũ na ici ciarawe. Rũti mũndũ ũngĩ mwana erutaga rũrĩrĩ naguo, erutaga na nyina, akaigua akĩgeithania, akaigua mũndũ wa mbere nĩ ũrĩkũ, amba aigua nyina ageithia ithe wa mũthuri wake wa kĩawa. We wĩ wa rika rĩa awa, we nĩ wa kĩama kĩa awa, kĩama gĩaku nĩ kĩawa, koguo we wĩ wa kĩa awa, kĩu nĩ kĩama, kĩama gĩaku nĩ kĩa awa, nĩkĩo aramwĩra wa kĩawa, nake akamwĩra we wĩ wa rika rĩa kĩa maitũ. Ngeithi ici igĩkua gĩtĩo kĩnene kĩa mwana na mũciari. Awa na nyina matingĩkuhanĩrĩria, nĩ rĩu tũrakuhanĩrĩrio nĩ mũthũngũ mũcenji, tondũ akorwo kũrĩ mũndũ mũcenji thĩinĩ wa thĩ nĩ mũthũngũ, atũma tũkuhanĩrĩrie mwana na ithe. Acha tarĩ mũkamũri wakwa, gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma tũkorwo atĩ nguo yake nĩ tũhutanĩtie ũguo, nĩ mahĩtia manene mũno. Na gwakinya nĩ ha mwana na ithe na nyina, mwana wa kahĩa kũgeithia ithe wanyua awa, tondũ wonyuanagĩra na awa, we rika rĩaku nĩ akũnyuanĩra na wanyua awa, nĩ ithe arageithia, nake akamũgeithia wanyua awa, kana akamũgeithia na gĩtĩo kĩnene mũno wanyua baba, akageithia nyina wake maitũ wake maitũ. Rĩu mũtumia wahota gũkorwo nĩendete mũthuri wake mũno na nĩwe tuĩtwo kĩhĩ gĩkĩ, akamũgeithia ageithio wake maitũ wake maitũ wake baba. Uri wa rika rĩa baba we wake baba tondũ rĩa wa. Nake mwana na wagwiwe
nake ni mwana uria riria agakura auma nyondo-ini arugama hari gukawe ageithagio Swagui, we uri wa ithe wa Agui, agukari we uri ithe wao, ko gakimwerigaria Swagui na ko gagacokia Swagui woka nyina